Also, Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe arũgamĩrĩri a macani kuma matinga-inĩ mothe 10 kauntĩ-inĩ ya Murang'a makĩgeria gũikia makaya oro ũndũ ũmwe na mendekithia igũrũ rĩgiĩ marĩhi kũrĩ arĩmi a macani. Audit report ya kuma 200 ya KTDA tafadhali ĩkwo na ĩkwo na ihenya mũno, na tũcoke kuma hau tũcokere matinga every factory run by KTDA ĩkwo forensic audit, tondũ maiguaga hau nĩ gwĩkwo audit KTDA kaborũka. Bonus nĩwe ĩrokire na ciringi 28, na ithe ciringi 28 ndũkĩeherie ciringi 5 cia mini bonus, ũratigwo na ciringi 23. Ciringi ici 23 rĩ, tũgwĩka atĩa nacio? Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ ta arĩmi a macani rĩ, tũtirĩ harĩa tũrĩ. Ithuĩ wĩra witũ no gũtua macani, mbeca irĩ na arĩa ene cio. Arĩmi aya marenda KTDA ĩtigithũkanio ũrũgamĩrĩri wa matinga na ũrũgamĩrĩri wa biacara cia keheri-inĩ cia kambuni ĩno. O mũrĩmi kũrĩa twakinya kũrĩa factory akorwo na kura ĩmwe, na tweherie ũhoro ũcio wa proxy, tondũ macio nĩmo kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo na directors arĩa matara represent arĩmi. Kũrutithio wĩra kwa riboti cia kamĩtĩ iria cianombwo kũmũrĩka ũrĩmi na wendia wa macani, na oho akendekithia rĩu marĩhi ma bonathi kũrĩ arĩmi a macani gũkoragwo makĩrekererio maita mana harĩ mwaka. O quarter cigakorwo nĩ moĩ rĩu ici nĩcio mbia iria o factory ithondekete nĩguo cikarĩhwo, tondũ KTDA yanyitĩrĩra mbeca ici cia macani, nĩ tũrona icio nĩcio mbia icio cirathiĩ gũterwo kũrĩa Chase Bank na Imperial. Nĩtũĩ ta arĩmi 4.6 billion nĩciorĩire kũu. Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩokĩrĩire minista wa iganda Peter Munya nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũhe andũ kĩũmbe marũa ma gwaka matinga mao ithenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia matinga ma arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ. Policy iria Munya akoretwo akĩrehe thĩinĩ wa majani nĩ imwe icio citũmĩte majani magũithie bei. Kwa mũhuano, ministry yake nĩ ĩtĩkĩrĩtie itang'a mwena wa Kapsabet, mwena wa Nandi, mwena wa Kericho cihingũre mafactory manene mũno mũno ma andũ kĩũmbe, na mafactory macio nĩmo maratũma kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo glut thĩinĩ wa international market, macani maitũ makanjia gũte bei. Ihinda-inĩ o rĩu, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa DP bũrũri-inĩ Esau Kĩoni arendekithia arũgamĩrĩri a KTDA matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Peter Kanyago kwĩyeheria wĩra, akiuga nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria mũrĩmi wa macani gũthiĩ hathara. Bodi yothe ĩtongoretio nĩ chairman wayo Bwana Peter Kanyago na MD wayo nĩwe CEO Bwana Tiampati na company secretary wayo Bwana Umanga, na bodi yothe yothe ĩheane gĩtĩo, ĩhe mũrĩmi gĩtĩo, ĩtigane na wĩra, ĩresign effective today, if not, if not yesterday, tondũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩconoka meyũrie gũthiaga atĩa. Rĩu arĩmi marenda KTDA gũthuthurio makiuga nĩkuo ungumania ũkirĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.